nĩ thenema ngarari rĩrĩa andũ a nyũmba ya Stephen Urugathara magire mwiri wake meharĩirie gũthiĩ kũhurũkia. Thutha wa andũ a nyũmba kũingĩra mocari-ini thĩinĩ gũthũrima mĩĩrĩ ĩrĩa yuma kuo maga mwĩrĩ wa mwendwa wao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire urugamiriri wa thibitari ya Kiambu gwathana mĩĩrĩ yothe ya arume ĩrĩa ikurutitwo umuthi gucokio niguo ithũrimwo ringi na kumenyeke kana kuri na nyumba igukuite mwiri utari wa mwendwa wao. Twerwo tutiga kuharurukia mwiri tuke tondu mĩĩrĩ ĩrĩa yothe yarutirwo yathikwo ni iguthikurio tondu kwi mwiri urire. Mwiri kwaga mocari na nikuo urakomete thibitari no gacoka ukigwo mocari ya guku no kora thibitari ronania andu matai responsible na nĩ ũndũ watwĩkĩra thoni nyingĩ ũmũthĩ. Thutha wa gweterera kwa ihinda mĩĩrĩ ĩtiganĩte nĩ ĩcokirio na gũtamburwo na mũico mwĩrĩ wa Urugathara waga kuoneka. Rĩu urugamiriri wa thibitari ino ya Kiambu nĩ ũmenereirio aruti wĩra a mocari ino makiorotwo nĩ kwaga kĩharĩro na mũbango wĩra-inĩ wao. Koguo blame ĩgũthiĩ kwĩũ? Kwĩ mocari attendant tutia utira tukihitha ati tukiuga going around the circles. Nĩ ta kĩronda gĩitĩrĩirio cumbĩ kũrĩ endwa na arata a mũtigaire Mburu amu gũcokire kwamenyeka atĩ mwĩrĩ wa Mburu waneanĩtwo oro mũthenya wa Jumaa kũrĩ andũ arĩa mandaga gũthamia mwĩrĩ wao kuma mocari-inĩ ya Kiambu kũutwara hakuhĩ na kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kutus Kirinyaga gũkũ makĩhĩngĩcanĩrio mĩĩrĩ ya endwa ao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thibitari-inĩ mũnene wa Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.